keep taking the house forth and backwards, really. Thikũ ithatũ tu thutha wa kũhagũrwo gwa Sonko ta gavana wa Nairobi gũkindĩrwo nĩ mbunge ya Senate, ũtongoria wa Nairobi nĩ ũrĩkĩtie gũcenjia moko na kũnengerwo ũrĩa ũrarĩ speaker. I, Benson Mutura Kang'ara, do swear. Benson Mutura arokire kũhĩtithio kũiyũkia matamu ma ũtongoria wa Nairobi kwa ihinda rĩa thikũ 60 kũrĩa mũkerirwo na ndũhiũ nĩ atongoria matiganĩte arĩa magũkinyĩtie igongona-inĩ rĩu na rĩrĩa riuma wabici-inĩ nene cia kaunti ya Nairobi. I, Benson Mutura Kang'ara, do swear that I shall always truly, diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the acting governor of Nairobi City County, that I shall diligently discharge my duties and perform my function in the said office to the best of my judgment, that I shall do justice to all. So help me God. Hatarĩ kũrĩa marĩgu kĩbarũa kĩa mbere kĩa Mutura kiuma kũinamia karamu na gwĩkĩra thaĩri watho wa kĩgĩna na ũrĩa ũrakoretwo ũtogotetie ngwatanĩro ya Sonko na General Badi thutha wa Sonko kuonia mũgongo rĩrĩa ararĩ gavana. Nĩeranĩire gũtigĩrĩra aikari ya Nairobi nĩ mamũkĩra motungata marĩa magĩrĩire. During this period of temporary incubancy, I expect full support from all the county executive committee members, the few chief officers left, directors, and county government staff. I will rely on your wise counsel as we make critical decisions that affect Nairobians. We cannot go wrong. No hihi igatiba ihete gavana mũnyitĩrĩri mahinya manginya Ndari na powers cia gavana fully nĩ ũrĩ muonaga na ngari na mĩcemanio nĩ egũthiĩ, but thĩinĩ wa Nairobi county ndangĩka maũndũ ta kũhaya gũbaya na maũndũ ta macio nginya rĩrĩa gũgathurwo gavana, tondũ gavana nĩwe mwĩtĩkĩrie nĩ andũ. Ũyũ ndanathurwo nĩ andũ, no budget nĩ egũkĩhĩtũkia ĩrarĩ na thĩna na tũmaũndũ ta tũu ũguo. Functions cia gũtũma rĩrĩ county ndĩkũrũgama, maũndũ ma county no megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra 60 days. Gũka kwa Mutura arĩ gĩkeno kũrĩ rũhonge rwa NMS rungu rwa General Badi, rũhonge rũrĩa rũrahinyĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa ndũgamano ya kĩũtongoria gatagatĩ ga Sonko na Badi. I want to assure you that in the 60 days I will be at the helm of this county. I will provide the required leadership to ensure a smooth transition. Gĩko kĩa ũmũthĩ kĩrĩ kĩa mwanya kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, Mutura agĩtuĩka speaker wa mbere kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩa gavana kuona gũtirarĩ na mũnini wake ũrĩa ũngĩroire ithenya rĩu Sonko ahagũrwo ta ũrĩa kwahanĩkire thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Mĩeri ĩrĩ yathira rĩ no eikie kĩharo ona kĩarũĩrĩre gĩtĩ gĩake kĩa gavana na agĩthure deputy, tondũ tiketi ĩrathiĩ andũ erĩ, no rĩu ndangĩkĩria hau gwekwo gĩthurano no kũhĩtithio gavana, no ũrĩa ndagakorwo acting gavana rĩu ũrĩa gũthurwo agakorwo gavana, tondũ gavana kũringana na watho athuragwo nĩ andũ arĩa aroka gũtongoria, ti MCAs kana kĩ, na speaker ũririkane athurirwo nĩ MCAs.